Ĩrĩa ĩhandĩtwo harĩa Girls. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte makiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩranyita mbaru na kinyi ũiguano wa President Uhuru na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga makiuga ũiguano ũyũ nĩ ũrehete thayũ na ũhũthũ wa kũruta biacara bũrũri-inĩ. Atongoria aya maugĩte kwĩna ateti mararĩhwo nĩguo mekĩre mageca itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri iria erĩire mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. It's very unfortunate that any Kikuyu can criticize, can say any negative thing about our president, whom we were given by God. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja na mũtongoria wa Gakuyu Real Estate David Ngari, atongoria aya nĩ marutĩire mũkana ateti arĩa marahaka ndoro mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga makĩmakuruhania na ũhagũku wa biacara ya nyamakĩma na thũgũrĩ ya thahabu maigĩrĩra. Wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka makĩonanagia Uhuru ndarateithia andũ ake. Mũndũ ũrĩa ũthondekete propaganda ya nyamakĩma nowe wathondekete propaganda ya Ekeza. It's very unfortunate that some of them hold very high offices. But for my people, when I say my people, I mean people from Mount Kenya region. This heritage is for us, for our children, and for the whole country. Oho, atongoria aya nĩ morĩtie njamba cia Mau Mau kũnyitana hamwe na nĩguo gũkinyanĩria matanya mao. Mararagia rĩrĩa maracerete icigo ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.